mobilize. Yes. And not unless you are going into politics. Degere. Yo kari. Ni road show do na ore akurodi ka nayo. Oyuro ka itora ria na fatana rio maita matatu. Ukambia wamba ugathie round. Wote ukari tukani gatakate. Ugicoka riu ugioka ni ndege ni yakagia itawa ria landing. Ukari akiru uka. Ukigo gwe hau. Andu maumira nginya migunda. Oria kuroria. No Kiambu haria tukinyite ri. No age kumakia andu na ndege muno. No ti Kiambu giothe. Bote akigwa nayo na gukwa uta wathia. Ndeia ri. Aithira arwacu mare ni mekumira mai. Nangu. Ndege ona egwite gukwira Nairobi no iwao waga we. Yes. Retha kenda na nduthu. Oh yes. Riu ri. Ni kuri utiri. Andu mundu angiria. Andu mundu angiruma kanyamu. Itari na Delhi. Ati Delhi. Yes. You are Cafe Delhi. Cafe Delhi. Yes. Now Delhi is a new age thing. Uteri cirakire kwa. Riu thiko ici ri. Because people are upwardly mobile. Andu makona chuguri ukora mundu ena maundu ta 50. Ari muthenya omwe. Supermarket ni cionire kamwene ni kau. Na cikiona mweke ucio. Magithondeka handu marirugagira hetagwo Delhi. Yes. Very true. Yes, supermarket dietago uteri. Ti hoteli. Kana restaurant. Na garetwa restaurant ritari athirire. Ere yokuo. Ugithi kugata marua ma gwa county ri. You know that name means a lot. No, I'm saying in the marketing marketing ri. Bar and restaurant. Riu Delhi ri cikoro supermarket ini head display wikira na igagwo strategically hari ora igirira ci hau mbere ugaciona haria. Yes. Hedo maba magathondeka hot dog. Yes. Na hot dog ici ndiwe ni kimera mundu ambe athia rihe ni marituhagira mundu. Mabati ukona pay point hau. Yes. Riu hau ni okoraga irio na iko inyagitio. Icio ni cio riu modern day irio cia kuorota. Lakini zimeomoka. Nono ria mundu orota ha muturo kauga tagarura ngoro eno. No heu biu. Wone mugaruro. Efu. Eno niki. Wari ogocha. Tatinia mara. Ya gitungo. Ikaigana. Yes. The supermarket ni mamenyire ka idea kau. They took it up market. Yes. Just like that. Riu hau orota gicicio ini. Okay, nini? Hiyo ni rice, chicken rice, ni chicken cashew nut, ni vegetable rice, ni white rice, na ni pilau. Na iwe mishara mithemba igana? Mithemba na. Yes. Okay, kai kidogo. Size gani ama niweke tu utaniambia? Na wega supermarket ri. Kindu giothe ni gikiragwo price. Oguo no ta no ria ri. No aboko na. 107 icio no ndigogome. You know pa kiria. You know it goes by the gram. Yes. Ikona. Toa hiyo. Pia kabigi. Ile ni stew ya nini? Ile ni mutton, that's beef. Ile ni chicken. Yes. Hiyo kuku mguu moja ni ngapi? Labda tukupimie weight. Waki. Hero wewe microwave. Ukanayo noko noko hero. Idogeria on the go. Ndogo ikara hau thi. Na utuka kuri supermarket cikirika provision kau. Ungienda kurira hau akiri handu ngiuna iru. Na hewa sibani ukorora muno. Aguthimira mathaa kuringana kiria waria. Tizose jie mocoke otinde hau. Tinde hau muthenya mugima. Yes. Na Delhi ici ri. Cithie nginya supermarket nginya cia rugongo. Yes. Ona cia ma estate. Ona utuka riu supermarket iri ni ekudetermine kiria kirarugwo andu ariku.
deli yao kiria raruga itoto isi up market ri ni ukora mena section ga seafood waka niwekea lobster kidogo. Hizo prawns ni how much? Prawns. Niwekea prawns, ukona tuna. Tuna ni thamaki ya goro sana. Give me some little tuna. What's that? It's calamari, a little bit of it, some barracuda as well. Do me the wings, the honey glazed, spicy. Yes. Do maudi. Mati casa mati ya kasara ini. Ona deli no ire ikero. na kuria facility weri. Tero maguna hega theri ako kega muno sana. Amiji na kabosh ino etari gas etagwo atia yellow beans yellow bean tire the herb. The hub Galeria na Village Market gotire terere veggies yao cauliflower yes broccoli some little it's all capsicum yes na eggplant yes goku re ugrao turi jirore na rego kani tafure gire ko ki give veggies ni yo ne ho terere yes terere ko ri rogo ona ko ere up market terere ri yandika o amaranth. Hey dog ikora na guku the hub na Village Market ndungeci umenya kiri oraria wagura. Okona oysters, yes, prawns, yes, chicken fajita, chicken noodles. Tau ne nyamo no. Okora mwidi mweusi ati mena ile zita spaghetti bolognese. Icio no njega. Spaghetti bolognese re. Isia itanga. Isiato wega. No, that is their name. Niciathokia ritwa. No, you are the one listening in the wrong language. I think it's an Italian cuisine. Yes, bolognese. Nĩmathiethera ritwa ringi. No, you don't get skora maguna. Andå å kora thubu wa mahĩndĩ ningĩ ngareria apana na nĩ gũkũ rĩu ground itũ rĩ mũciũthi ndũrĩhagio irio ciambaga gũthimwo ũgacoka gũthwo iciko igĩrĩ ciake ona nĩ uga utaongeza kamsusi kagilefi the gravy will be served extra at an extra cost. Kama mnalipisha dhufu manji. Oja hiyo ndo ukora mapackage ite kasafasiga karegu we kasafasiga tagati kaham kathabu thoguo acoka karapuo wega nakandi kwa hau 270 yes ukareta hii eta hiyo kwani ni nini yes niko digara supermarket yeku tondu hecio ciirwogo ona nime ukudungira shafashi Nĩgũkora karara
Super. Jaivasi kienyu akiri karara. Yes. Nekurika nawe. Na irio icio nitumaga mundu overbuy. Ni uria ibangitu. No, they package them very well. What the hell do I think those people get the same training and mako how? Warorari. Oya giciko gacigambia pocho. Ongeza ingine. Hii ni kama ni msuli. Niwekea hii kidogo. Hiyo iko na carrots. Hii viazi umesema inaitwa? Hii ndio tunaitanga it's called fries. It's fries. Na hiyo ingine simeligania. Hii nayo ni chips masala. Hiyo inakaa msuri utaniwekea. Tunaweka kuanzia 200. Amune ya 50. Tunaweka kuanzia package ya 100. Na guoko kuhutha gwacipo kuringana wiku. Taugo kwa igwa ruthe uria gwitagwo there's a mall Limuru Road na hau Aitanga Roslyn ya Riviera ku matiri tuhagia guoko kwa irio ni mainainagia Atijio tutienda mundu ainainia giciko tondu tutiendete guo na tukirarwo turi anini uhiki-ini maundu mothe thie twariganiru mundu ainainia mucere na uinainirio ukigura na mbia ciaku uinainirio ugithukumira na no uinainirio ta uinainirio ni tata wa uria uracokia irio niki na matinainagia mukimo wa njahi urainainia mucere niki we ni warahika Uko uhaya ni kuinainagio. Yeah, they are okay. They are okay. Also, okay, that portion is 350. 350. Waru gitara. Kora izito cia hari yari. Supermarket yothe wona soja ena nyahunyu. Nagakadi. Yes. Eka haria ungiingira na luggage. Yes. Na nyahunyu ne akugia na andu anduthi ni maikarire. Supermarket yothe iroro ya rurigi. Rwakuoha mirigo. Rwikora chicken fajita. Kana honey glazed chicken wings. Kou kindu kiria kieretwo complicated ri eko wasoja wanya hunyo utai na uniform iraeleweka na die neki iko na mishororo mitune bana jeshi la wokovu kindu kiria complicated kou geta osubuko Kwa supermarket etagetu kana tirori igiri wira tirori wakora na andu ni mathie kana ocoki na ici nacio cia ground ici tuthia muno ici cia maeste wagura irio ri ni makuhingagira murigo wa cumbi ni maigihagia cumbi re cumbi uhinga ona stapler ego kuhaye ndio koraga cumbi ni package ni kandi kiritwa ria ki ya supermarket yes oria ni rombithio stapler yes na kou ni uko na cost sharing ya Soviet yoka ni ciarithanagio roge kuwa ngimi we oike irenge gona magathi hi lakini si bora ushibe bora ushibe omepa
Eva kenda na fote thiri. Ye de wakora galeri of the hub, village market, the mall, Sarit, TOM, Garden City, the Nord. Otie de wakora soja na munyi. But you see now in those places, those are hypermarkets. Yes. They are above supermarkets. Now is he going to wakora supermarket? Yo, there are nugamega kana riko ndogo ngĩingĩha nĩ ambe gacakĩurĩti nduka ng'ima nĩ mũcemanagia na rĩndathi mũcingo wa rĩndathi wa Munyoro Mutia Murima. Yes. I've been hearing the headlines. Siku hizi na akishika maika na roria. Ya, na roria. Sasa usikia ni mtu fusuri mtu achokozwe aoge. Roria thiko ici anyita kamero hii. Roria. Ira wale kule gwito mathio ya. Yes. And he's you cannot underrate him. No, you cannot. Yes. Yanatuikania we. Actually I think Regina ukwira sometimes ago ri. Yes. Agithio gu athiete ri. He is going to give Jacob Maran for his fame in opposition. Yes. Because he's actually occupying a position that was opportunistically vacant. Yes. Ndio hado kona hali ya hega zenya. Mithenya riho. Pale tukiweza tuingie tu kidogo namna hii. Unaona huyu anatafuta AUC. Tunabule tuingie akitafuta mambo ya nje mimi niko ndani ya. Ya nje. Akiwa kule nje na mimi niangalie maneno niangalie. Tunaona sasa hivi wameanza kukuja wengi. Arugito maroka. Ndio akili sio ukionekete. Ndio rudiete weka. And he's making allies back and forth. Yes. You know, politicians like to align themselves. Yes. Na muteti wothe kwaja muteti wa kumatha kura ri ageragia guthie mwena uria urapacivwo ta wina uingi wa andu. Yes. Oh yes. Ngiara ikarago guo kahura thimu atere gakuya nero athigithire wega nero athigithirie Auro kana ndagwetia nikega kau kararoririe muno ndutiga mutere munene rebo kwenda tukacokere kau ru kojo nona hende wegi ru kaigirira no ngongerere ndagika no ndiraroririe andu uguo ngimariria ndeigua ndauga mucangarire marabururuka undu ucio ndi uragenirie muno riu mbugu ni icio mbugu riu ni wa icio kaundu kau ga mucangarire mutigagatigane na thutha na kule baramu anu matinjui wega matiwe nie goretwo the officer the officer wa uniform and I'm an honest man ai karago gwa kaoro thimu ogaje oi we mwe we mokire mwega de Saudi na uru we goko mucie kana we Nairobi ndire goko mucie he andu maroka ai Nairobi ri uthia gucera he andu maroka ne macio he gicige guka hau ona no try ground andu acio maumete kuwa metoka kule mbali sana kule Kisii ai kore Kisii Temai tuliko tuna maigwe me mucie Temai tuliko tuigana tuna maigwe me mucie na muhata ka bro shirito cionangite ri here Munyoro residence has been very busy of late. Yes. With traffic from all over the country. Munene gaise kode ngi ndi na uru ni ugotanyaga ikamba Emoke ne athoni aitu Emoke no mathakire rwimbo ruria rwetagwo wathi wa mukamba no matongoretie no gorote na karozo nao me mundu reita Kasau ati Kasau Kasau ni mwega ni atonya twiki kategwa ajo mai
Negore kuroka andu akwa mundu uyu ndurakinyita atia mundu urethagia kimabururi kuria maumite gwake mokite metereire mambe mone gicurano kiu uria gigacie acio moka muhingure ihingo cieri wende ona murahingura aka kanini kandu na mwite nginya makamera mwete nginya kamera na mwarie na andikia mohoro no mwaka tumegicua ground ine twakava yothe Ito mwase mera isatu ciregua no chibangi Orie mundu murigiriria wa munyoro ni moke turenda bururi wothe tukorwo tuna andu turauga kaundu menya nonkie kou ngoima ni igwe inya Uti mundu turarigiriria reke moke mokite no yona atongoria no atongoria makirwa guku muingi-ini bathie behind curtains matiruaga batigiko matirahuranira thimo na atongoria ngiona from the other divide munene ndugitutengeretie muno man ona mutitengerete ni mugutengera ni uratutwara mahenya uru we udithie mwandu aire ya kamuti mwahoranirie na kemwe kwanja kaundu gaka uraugire ka riu yone kionjo ngumuthigitha ngumuruta nginya kuria mukoragwo reke tukinye haria nduekenerie ndirauga no munene kaundu karia gaitu ndukanakigwete kuria mwanyu mukaria mucii uguo muthiete wathi urihagirwo kundu kuriku ni muthie muke wa munyoro muhere kundu kune gegurere kange na kare igwe tondu mugeca wi hitho mukaga na guku mwone na ngumo ta wakare The politics is a game of chess. There are sacrificial pawns, and there are approaches in the art of war. And Gachagua has now realized his line. Yes, he's the offensive. Naketondu. Naketo muhuthu. You don't understand that we get a mathuti mau manya rekire mundu ajagura. We who born under you're gonna to the officer, honest man. Nira jite tora taiko. Na ko ri ndai karawe. Ora ndi na pura chara thaici. Yero ngai ikaro go na hie kele maine ga hoya gacoka. Gakora andu wa munyoro. Uku no tunyoni turaina. Uku na ru de na usu ikara go na maritha. Rukaria na ruriri. No, he's having a ball. Politics. Oh, yeah. Siasa. Siasa wewe. Adere ne ameko. Adeo. Orego. Ne matonye. Ajo ne matonye. He mane moraborete. He meona ndira hiri atiriri. Netia gutinde kiamburu. Ikarage hau. He meo okia haria marigo-ini. Atie kindu rarigiriria andu moka matwaruha. O hau hama-ini. Na riko ni thondekwo ria riumba. To riu woro wa gucokania mahiga ma gwakia miaki ni urarituha. Mbotho ya cai ikarage hau. Ikarage hau kindu ndekwenda kuu ni thiki. Aria ya moko magabangwo. Na onyeterera njogu. Yeterera njogu. Ya wachira. Onyeterera okeine ya andu aya. Wito gwe thuna. Ayoka mera gege chwaigiriri. Agothe bao igiriri. Ya utiega. Ya chaja muragemi. Ya chaja muragemi andu mera o chaja muru. Ngemera musa ngarire. Mage turira.
Makamenya nĩ gĩa kũu. Mũndũ tũkũmwenyeria gĩa kamũtĩ. Ũyũ tũgũtigĩrĩra Sugoi. No mũnene ndona ta ũrateng'era mũno. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, marĩnegeraga na Sudi kũrĩa Eldoret. Ũcio Sudi gũtigĩrĩra aroya stoko kwarĩa gwake. Gwake restaurant. Ithe na igĩte kĩbanda kũndũ kũu. Warafura. Yes. He has a petition which is within the family confines. Uhoro umanetie na kĩĩya gĩake kũrũra fura. Yes. Kĩĩya gĩake kũrũra fura. Nĩ kĩrĩa kũgũra matakaya. Yes. Which is good. Na nĩ rĩu nĩwe wa mbere ũkĩgũra motokaya family-inĩ. No, mũndũ wa mbere family-inĩ kũrathimwo na motokari rĩ. Yes. That's a family affair. And it's a family asset. Yes. You cannot lay claim. Ngari ti yaku wĩ wiki. It's a family utility. Na ngari ĩyo nĩ ĩkoragwo na episodes of overloading. And heavy usage. Heavy usage. And heavy off-roading. Yes. Nĩũgagĩtũkinyia. Mũrenda tũgakinya thaa cigana? Tũngĩkorwo twĩ igĩrĩ Somori. Igĩrĩ cingĩtũkora Somori. Hatiringagwo haraihu. Mũgakĩharĩria tene tondũ niĩ mauga nĩ thinacara. Niona tiga nĩ thoguo ndĩ wa ithaa. Yagũra ngari ĩyo muma Arami. Ũkamwe twathiĩ nginya. Akĩrĩ o harĩa ona mĩbari. Ene wakuete atwanana. Ĩgakũrorwo ĩ. Na ngari nĩ 5-seater. Yes. Ĩgakũrorwo rungu ĩ. But because it's a family asset, you have no say. Kĩwe mama gwe gwacĩ. Na ngari ĩyo nĩ yageria ĩkũndĩrĩra ongererwo maĩ. Ngari cia rĩu itirĩ hinya. Nĩũkũigua rĩa unũkia karema kau na nĩtwaumaga tene. Nĩ haha kanjũra twambata tũtekuma. Nĩ mũrathime na mwana wa ndĩng'a mwega. Ina arabura rĩ. Yakĩrĩte mũrũwe atĩrĩrĩ. Ndĩna ibata nĩ ũkandwara Kasuku kuona mwarĩ wa maitũ. Ndĩna ibata kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Rĩu ũnjire rĩrĩa ũroneka. Tondũ we nĩwe ũkoragwo na mabisi. Andũ othe makoragwo Nairobi rĩ. Nĩmendagia guoya wa mabisi rũgongo. We nĩwe mathaa maku makoragwo makunderete. Nyina we nĩ flexible. Yes. Nĩ akũhakane cendi ya mũrũwe. Nĩgetha ndikahĩtithanie ciandiũ ciaku cia wabici rĩ. Ciandiũ. Cia kĩwabici. Ũnjire rĩrĩa ũngĩohoka. Arakĩrĩka nĩ arauga. Itha nĩ hega. Wakĩngĩra o mũciĩ. Tondũ ndĩ tũmĩrigo. Na ũga arathi kuona mwarĩ wa nyina. Yes. Kasuku. Na ekuuma Njũmbĩ. Hiyo ni safari ya siku mzima. Yes. Mũrũ arakĩmwĩra atĩrĩrĩ. No menye niĩ tũtigaikara mũno. Kũndũ kũu. Ndĩna ibata. Nĩndĩratanywo Nairobi. Thaa 4 twĩna mũcemanio tũrabatara kũhinga ndĩ ta chairman wake. Wa kamĩtĩ. Aramwĩra ona ai. Inyona ndigagĩkorwo njũngĩte maita mana. Inyona gũtiagĩ niĩ ndiendete thabarĩ cio tukũ na nĩ ũyũ ũguo Rafura wa niĩ. Arakĩmwĩra Njũmbĩ ruoro rũgĩka atĩa? Rũgĩtema. Yes. Rĩrĩa marateire nyina. O Gathuku. Yes. Marakora kũu waru na minji na karati kabici rũwere na tũnyama twa kũmakĩrio. Macabaci ndugu na cai. Rũgongo irio no mũhaka ciarũrũkio na cai. No nginya. No ngĩraga cai wa rũgongo nĩmokwo accuse of becoming an inebriate alcoholic. Ũregete cai. Mũno nĩ eringagĩrĩria kĩringa gĩake gĩa cai. Na watu akũnia wĩraguo ngũihũrĩrĩrie
Goko ndio hea na ihenya ngũihũrĩre. Sawa. Ndari ya muno. Yes. Nĩguo akinya mathaa ma gũcomoka rĩ. Nyina arabu ratirĩrĩ. Amba ũhorie ngari. He tũtũma ngũkũrĩrwo. Nĩ tataguo. Tataguo nĩ ekũngũra tũtũma ĩ. Arabu aramwĩra atĩrĩrĩ. Ngũhe ndagĩka cigana. Ona 15 itikĩrĩ nyingĩ wa mũriũ wa niĩ nawe ũngĩkũhaga. Gwakũhwo nĩ thoguo na ũngũhe. Arakiuga ndagĩka cigana mami? 15. Bas. Arorokai. Nyina wa arabu rarĩ. Arahũire kĩhĩ gĩake kĩu kĩrĩa kĩnina nini. Kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ. Yes. Ramwĩra Kamau. Oi. Nĩ ũgũbanga ũrĩa ngũgĩrwo kacuku ĩ. Ate kacuku. Tũgũkĩte na mũrũ wa nyũkwa. Ndaingĩra mũgũnda hanini. Wĩita makona ndinaikara. Ngĩmũhũrĩra thimũ aranjĩra ya pahiro. Rabura atigire nyina na athiĩ. Biũ. Ũhoro ũcio ũratamba nginya bũrũri wa Rabura. Rabura arakĩhũrĩra mũrũwe. Nĩkĩĩ Rabura? Nĩkĩĩ ndaigua? Niĩ twarire wega na mathaa na njĩra niĩ ndĩmuoya ndagĩka 15. Na ndĩramũrĩte nginya tũgĩthiĩ na ndĩramwĩra ndĩna mũcemanio ndĩroka kũhinga. Arathire kũnyitithania mĩciĩ na ana kuma kĩanda akĩaragia. Either nake rĩ. He was waiting for that day. Nĩ wĩkire wega mũriũ. Tondũ ekwe mwarĩ wa nyina rĩ. Ndarĩ bũrũri bogeni. Ndarĩ kwa ndũrĩrĩ. Nĩgetha rũciũ rũngĩebangage. Ithe nĩarogama na mũrũwe. Na maitũguo nĩ ndũire ndĩmwĩraga. Twanathiĩ nake Subuiga. Akĩigua kũndũ kwĩ ngwatanĩro nginya ya andũ matoĩ. Agĩtonyereria kuo mathaa merĩ. Ndacũngire nginya ngĩrota. Rĩu ũguo weka no wega. Reke ikarage kũndũ kũrĩkũ? Kwa mwarĩ wa nyina. Ndarĩ nja. Ndarĩ bũrũri wa ũgeni. Arabu. Hĩĩ ciake na ithe rĩ. Ng'ombanĩire kũmwaga. Akĩrwo mami. Ndagĩka 15 ciratuĩkire mathaa mana atĩa. Ona karĩ ũndũ ndĩrekire. Na mũciĩ ũcio ndwĩndiĩrĩga. Nĩ ndwĩndiĩrĩga kũndũ kũu. No mĩe kũndũ kũu nĩ marwarĩtie. Tũtiokire. Gĩthiĩ kũhoera arwaru. Makĩiywo ng'ombe tũtiokire kũmomĩrĩria. Andũ acio maũndũ marĩa mahĩtũkĩirwo na inyuĩ gĩagai na ngoro ya gwĩciria arĩa angĩ. Mũcoke mũndige ndĩkũiye bara ta kagege. Ũngĩtũonia tũgĩcokia ngũnia na mũciĩ rĩ. Agora ũcio rũngĩ mũkũrũ rĩ. Mũndũ rĩu nĩ wĩra andũ atĩrĩrĩ. He mũbango muma naguo. Mĩbango ĩrĩkũ? Na thoguo ũcio nake aramũnyita mbaru. Ona mũtikangĩre. Nĩ ngũthi na cia bara. Rabura rake ndarĩ mĩanga mĩrũrũ. Ndarĩ mĩanga mĩrũrũ. You know, it's in the disciplined forces. Oh. They work by 0700. 0900. Yes. Either Rabura era mũtumia wake atĩrĩ. Nĩ ũbatiĩ ũmenye nĩ waciarire mbirarũ. Mbirarũ nĩ wĩra-inĩ kwao ti mũci. Magĩthoitha 4 nĩ 4. Ona maitũ wa rũrĩrĩ tingĩ narĩ. Akĩaria mbere ya Uhuru auga Mr. President ndauga akĩhĩ gĩakwa. Nĩ ũbatiĩ ũmenye kĩrĩa mũrũgu atuĩkire. Ũtwaranage na Majira. Majira. Rĩu ũgũikara kũu marĩ mithangie. Na mĩciĩ ĩyo yatũmire ũtigwo ũcokerithie. Wĩna ihinda.
Tona nĩ njũĩ kĩrĩa kĩragũtũririe kũu nĩ wũira. Marutire wũira-ĩ, maganĩre njĩra cia thahabu na wakiki wa ngoikoni. Wahũmũka ũkĩhũre thimũ ũgĩrwo. Ĩ wanyotoka wũira. Karakara kuo. Ciana ici itiathũkire. Ĩyo nĩ mwarĩ wa nyina. We nĩwe wĩna mũrũguo ithe mũtiarĩkanĩire ngĩiguaga. Angĩkĩndiga atĩa? Na ndĩrakwĩra ũtige gũtinda ũkĩrĩa Negeca na nyina wa Ngũrũ. Ndaninaga ũhoro. Nyina wa Ngũrũ ndaninaga ũhoro. Ũrĩa thimũ niĩ ndĩ ya pahiro. Ndagĩka icio. Ngari ciĩ magũrũ. Warakiuma kuo ira kuma Thursday. Yaugĩte ambe ahũmũke andũ aya mamũng'ũrĩkia. Ambe akorwo aventi. Kĩũndũ kĩu kĩmume. Ndũmanire mĩkũnda itikũragwo ũguo na hĩkĩhĩkĩ icio mũkona cio. Akĩrobomi rĩarĩ kuna nĩ itomboya no kũgucia. Ndagacererwo. Mũrĩmenya bata wa andũ mũkene inyuĩ. Tũmendaga gũcererwo tũtiĩrĩgaine. Mũciĩ ũyũ njĩrĩga mbere ya gĩthurano. Ũtheka mwĩra atĩ Gĩeterere kĩu kĩngĩ. Nĩũkamera no kumĩra. Ũkamera wembe nĩ ure mokire tene. Thaa 8 na 39. Rahura ndarĩ mĩanga mĩrũrũ. Mwĩre 15 ingĩ arĩa o hau renji atĩrĩrĩ. Ndagĩka 15 ciathira-rĩ turonire matawa. Ĩma mambirĩki. Na ti ngari nyingĩ ci matawa mambirĩki gũkũ tũramenya ĩyo nĩ yaũ. Ya mũrũguo. Na tũtinamũria turonire abuĩria. Tũrakiuga nĩ wagĩti. Kuoya kĩndũ-ĩ. Kumbe nĩ gũthiĩ arathire kĩa biũ. Katwecia nĩ mũratuanĩire ũrĩa ũkũrara.